Na arĩmi a macani nĩ megũkorwo magĩtinio mbia cia fertilizer mũico wa mweri wa 10, na kũringana na mũnene wa ũrĩmi Paul Rono augĩte atĩ nĩ arĩtie na KTDA harĩ ũrengi wa mbia icio kuma kũrĩ mbia cia bonathi. Ningĩ nĩ orĩtie KTDA ĩkorwo ĩkĩrĩha mbia iria ciũrĩte cia arĩmi. DCI kũnyita mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrerĩkana nĩwe woragire resource manager wa Wells Fargo Willy Sayeko. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Victor Ouma akinyĩtio borithi ya Muthaiga thutha wa gũcario nĩ DCI gwa thikũ cigana ũna agĩte. Willy Sayeko aribotirwo kũra mweri 21 mweri wa 10 thutha wa gũthiĩ mathiko cia kaunti na ndacokire kuonekana rĩngĩ, na thutha ũcio mwĩrĩ wake kuonekana ũtetwo rũĩ-inĩ rwa James ya kaunti thutha wa kiumia kĩmwe. Arutani a mathukuru ma university kwanjĩrĩria mũgomo rĩngĩ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩrĩingĩrĩirie mũgomo ũyũ nĩ atĩ thirikari ndĩnahingia ciĩranĩro iria meranĩire cia kũmarĩha gĩcunjĩ kĩa 7 nginya 10 na kuuga atĩ matigũcokereria mathomo nginya thirikari ĩhingie ciĩranĩro. All the other allowances should be harmonized. That one has also not come forward. But the real reason why we are here today is when we agreed to return to work, they must give us 7 to 10%, and now they are dilly-dallying, they are not sure. We are telling the Kenyan parents now that there is a strike nationwide. There will be a strike until I don't know, God knows who. Athuri a agīkūyū kuuga mwaka ũyũ ciana iria ciĩ grade ya 8 matikũgimara nginya marĩkie grade ya 9, makiuga atĩ rĩrĩa mwana agimara akoragwo akiuma wana-inĩ agatuĩka mũndũ mũgima na mũndũ wĩna mĩtugo, na kuuga atĩ matingĩgimaria mwana thukuru wa mũthingi ningĩ acokio rĩngĩ thukuru wa mũthingi nĩguo akorwo akĩrĩkia, na nĩ mongereire atĩ matigũkorwo makĩheana rika mwaka ũyũ. Director witũ mfumo ya 9 ambayo watoto wetu sasa wanamaliza shule wakiwa class ya 9, ndio tunaita grade 9. Mwaka hii wako kwa grade 8. Kwa hivyo tumeondelea vizuri, na hii tutahakikisha mwaka hii wasiwe wanatahiri. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.